kuguciririo niwe. She is a very unique mother. Kijana yake alikuja ama wewe ni wake oka nenie mutumia uyu ndonaga na mutumia uyu twacemanirie nake bara hakingora haria twahinguraga bengi na kameme akijira njigua bara auga eguka noririria nginya haria ndi agiuka. Mutumia uyu twacemania nake ngimuthikiriria, and she is a good mother. Tondu mutumia uyu ni amenyete kiria kingiteithia ciana ciake no githomo, na wira wa mutumia uyu athomeire gutuma indo cia mauthi uyu no tugicemania nake atindikitwo ni muturire muno, tondu mutumia uyu nigetha mwanake wake athome anyitire macini iria atumaga nayo akimiendia nigetha arihire mwana wake thukuru. Orocio kihutia muno na ngira mutumia uyu ndirenda acere JCM na ngiaria na arugamiriria bengi ino ya Kamakis ya Equity twari na judges ngimera nie ndigugurira mutumia uyu macini nake judges akiuga ni akumuhemetha tondu endetie ciothe uyu ogetha mwana wake athi cukuru na mwana wake Masai Mara University. Mutumia otonaga kwirutaniria kuu nginya gakinyia mwana Masai Mara. Equity magitikira na makimwe mbeca cia mauthi maria mothe mutumia uyu endaga, na ciothe mbeca icio cirekirwa akaunti ya mutumia uyu tondu twamuhingurire. Leo mutumia uyu ngimwira kiria nie gwika macini yote warakoragwo nayo endirie niyo ngumugurira. Tugicokania ndudu na athuri a JCM wapi Brayo wa mawe, Brayo wa mawe ndari kuo, mami wao ni arahinguraga nyumba ira. Pesa iria ndendaga ciothe magitongorio ni Brayo wa mawe na makinengera mbeca icio, na turathi turagura macini haha. Riu mutumia uyu ni agucokerera gutuma na ke judges aramugurira giti na aramugurira metha. Uka judges ni uyu endagia indo cia mbao, aramugurira giti na metha ya gutumagira. Uka judges bata ugeithie mutumia uyu ucio. Riu ndenda mutumia uyu o amugeithie na acokie ngatho tondu ni acokerio moko make ma wira. Amen. Amen. Gayaro murathima. Amen. Gayaro mweka wega. Amen. Neje maitha make roho ni mamuona na makamũigua mũrĩ aingĩ, no nejo maitha make roho ni marona mwana ni Ngai arogocwo. Ndi muhonoku ni nyanda Jesu akajikaria na akamenyerera kuma guciarwo gwakwa tu ndirĩ ndona, no reke ndimuhe karugano kanini ka kumwikira kieha onoko ni mugwita maithori. Nie ngiciarwo gwitũ ndĩ wa 10 na mbere yakwa he gatagati gakwa he mũirĩtu mami nĩaumire nda ekwene. Rĩrĩa aumire nda ekwene augire atĩrĩrĩ, woi kaba ũkĩahe gatumu. Na rĩrĩa agĩire nda yakwa agĩire mwana ũtarona. Mutumia ũrĩa athiĩte gwake hĩndĩ ĩyo aumaga nda ĩyo rĩrĩa okire kuona mami witũ etagwo Banis Muthoni. Rĩrĩa okire kuona mwana ũcio athire akĩra mwarĩ atĩrĩrĩ, na Banis rĩ aheo o kana karĩa atona ahoire. Tũikarĩte mũno rĩ ndĩna niĩ ngĩgĩa nda ngĩmũciara na ndĩmũciarĩte rĩ otorĩa ũĩ mũthuri na mũtumia matigwo nĩ ciana rĩ nĩ maragia maũndũ mao. Mami nĩerire baba kaũndũ katangenirie ngoro.
baba thitoro ri ngimwira na mami ndonera mababa wega tondu airetu aingi ni mendete maithe muno no anake nao macokagirira mathina riria ndamwirire mami ndonera baba wega aragiai maundu mamwe itari hori tondu no ndatigitwo mucii ndakenire the following day ri ndathiaga rũĩ nĩ ndononaga hanini ngicoka rĩu no ndaciarĩtwo bado itekuona kũraihu anjĩrire atĩrĩrĩ njĩtagwo Tabitha Wangari nĩ Wangari ndiakwendaga no niĩ unique ndaciarĩirwo thibitarĩ yangĩ nĩ mĩciĩ na thiĩ thibitarĩ kũrĩa athire kũherwo mwana ũcio akorire my cousin baba wao na baba wa cousin ĩyo na mami nĩ anyina ũmwe amwĩrire na Nyambura-rĩ niĩ no ndathiĩ kũrĩa aumire my cousin ũcio aranjĩrire oro rĩu mami na baba na mami mũnyinyi matirĩ ho othe matirĩ ho na brothers ciakwa igĩrĩ na sister ciakwa igĩrĩ matirĩ ho twaciarĩtwo tũrĩ 10 rĩrĩa ndaikarire-rĩ my sister in-law agĩũka rĩrĩ kwa rwago na gũkũ rũgũrũ crashes kwa my brother ũikaraga Eldoret aikora tukicongoirana nake tondu amũheire 500 arugire ndugire ciana cabaci amagũrĩre cabaci ndĩmarugire my sister in-law akiuga korwo nĩ mũkũruga cabaci niĩ ndikũrĩa rĩrĩa ndathire na harĩa hũragĩra nguo-rĩ anjũririe nĩkĩ mũrorania na mami ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kana kiugo anjĩrire nĩcio itũmaga tũrũe kana tũcongoirane tondu akwĩrire atĩa anjĩrire ndanyendaga akĩnjĩra rĩrĩa ũkona nĩ akenete-rĩ tani ukamũria kiugo gĩtũmi gĩa kiugo kĩu rĩrĩa tũikarĩte nĩ tũikarire na ndiamũririe ũndũ kana ngĩmwĩra ũndũ tondũ niĩ ndirĩ wa gũcokia ciugo njũru ũrĩa nyũmbĩtwo tukiumĩra mũgũnda tukĩrĩa ranji tũikarĩte tũrĩ aiki mami mũnyinyi ndarĩ kuo baba ndarĩ kuo gũtirĩ ciana ingĩ ikuo ngĩmũria na mami he kaũndũ wanjĩrire akĩnjũria tondũ ndakwĩrire atĩa wanjĩrire ndwanyendaga nĩkĩ ndiakwendaga ona nĩ kũnyitwo ndanyitirwo kĩa hinya nĩ thoguo niĩ ndaumire hau ngĩthiĩ ngĩhingĩra rumu yakwa ngĩra Ngai ndeithia ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire kĩeha tondũ that is a kind of rejection mamu wanyu nĩ agũciara na nĩ aigua ruo no nĩ akũrega kĩũndũ kĩu niĩ ndierire brother kana sister ciakwa kana arata akwa no rĩu tondũ ndarĩ ho-rĩ no njarie kĩũndũ kĩu nĩkĩ tondũ ndeoire ngĩkĩra Ngai-inĩ tondũ nĩ wa 10 kĩndũ gĩa 10 nĩ kĩaũ ũngĩheo ciringi 100-rĩ nĩkĩ gĩa 10 hau nĩ kĩa Ngai ũngĩkorwo na ciana 10-rĩ mwana ũmwe ti waku na kuma ũmũthĩ kanina wa JCM ũngĩkorwo na nguo 20 igĩrĩ ti ciaku ũngĩkorwo na ngũkũ 20 igĩrĩ ti ciaku rehera Ngai na rehere Ngai kĩgongona rĩrĩa niĩ ndũrĩte thikĩrĩirie Pastor Ben kuma rĩrĩa Kameme FM yambĩrĩirie na nĩ anjĩkĩraga mwĩhoko ta rĩu kiumia gĩkĩ araragia ũhoro wa ũmenyo na ũũgĩ na ũtaũku wiki ĩyo ĩngĩ aragia ũhoro wa kũmenya Ngai mũno Wangũi ngathiĩ hau kabeti-inĩ gaku rehe gathimũ kau kena burada muone kĩrĩa athikagĩrĩria nakĩo wiki ĩyo ĩngĩ arũmĩrĩire aragia ũhoro wa guoko kwa Ngai okorwo nĩ wathikagĩrĩria nĩ ndĩmwendete mũno na nambĩrĩirie kũigua rũgano rwake ta njorua yakwa ndiĩtĩtwo nĩ wa kĩrumba nĩ nyendete Kameme mũno nĩ nyendete mũthuri ũyũ mũno tondũ nĩ aheaga ciugo cia mwĩhoko ndigana kwĩũraga ndigana gũcokeria mami ũru tiĩno ĩyo ĩngĩ ĩno ĩno nĩyo thikagĩrĩria Pastor Ben amen wĩrutĩre ũngũrĩre thimũ ũrendio okorwo nĩ wendete Ngai nĩgetha thikagĩrĩria Mr. Mwangi ũkũgũre redio ndĩna tũcũcũ twĩrĩ twa mĩrekania rĩ ĩgeta memory rĩu thiaga na branda nĩgetha thikĩrĩrie Pastor Ben akĩheana kiugo kĩa mwĩhoko ũguo ũngĩgĩa karedio no ũigue wegega karedio no ũigue wegega karedio no njigue wegega ona no njigue ndakena mũcoke niĩ harĩ kaũndũ kanjikarĩtie kegiĩ finance ndĩna mathirĩ maingĩ tondũ ndirarĩ wĩra reke njuge magerio mamwe rĩ mokaga nĩgetha Ngai akũrathime tondũ no korwo nĩkĩo ndokire kwĩ Pastor Ben niĩ ndiamũĩ ndanjũĩ
no ndekerire hinya tandå arä a marä a mangå ngiuga nä ngå thiä kåme kana gwothe kåma niä nä njå ä Ngai nä ekå ndathire na wä tä kio kä ra Ngai o ta å rä a å tå raga muoyo na nä ngå hoyaga na pasta witå å rä a ndungataga twahoyaga nake ona nganjä tia maratathi nä getha tware kwä ngavana må ndå gwä two Kimani wa Matangi one kana no angå rä re macini no rä rä a ndaiguire Kameme nä rathiä niä ona ndioä Kamasi ä nakå Kamakis. ä nakå ndahaicia tukutu ngä mera niä ndä rathi Kamatis kå rä a gwä Kameme na nä ngå thi kwaria ngä thiä ta andå arä a mathire a mangå makiuga twaguma twaikaraga no tå gå kua na twathi no tå gå kua no ndathiä rä ndakorire må rurumo Ngai nä aheire Pastor Beni må rurumo mena gatonyo wa mbågua men Ngai akä hingä ra mä rango niä ndä renda wa ciringi wa 10 wa må ndå gwä two Njoroge James ya gå kå Ĩni. tå raria nä kwä å mia hamwe na Ngai Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na niä ndakua ngoro ndä na mä aka 50 neo Amen. nä ngwathiä kwä Oka, rĩu ona na Pastor Beni tigagua agä a mbathi ona ndege nä ekå gä a Amen. Oka, rũgama o hau rĩu. Ngoni, ndagĩka igĩrĩ nyita Jesu. Ĩno nĩ ngiri waheo nĩ mũthuri ũyũ mũgeithie ũcio. Glory be to Jehovah. Amen. Oka Mwangi, ũyũ Mwangi haha. Mwangi ndĩmũhũthĩra tondũ nĩ nyendaga kũmũgia. Mwangi nĩ baba kwanja. Eko. Ũyũ arenda kũgũra redio. Good. Ũyũ ũyũ Mwangi ũcio. Mwangi baba. Ũcio. Nĩendete marĩtwa marĩa metagwo ta niĩ mũno. Ũcio Ta baba mũno. Ũcio Mwangi. Wetagwo Wangari wa Mwangi. Ngai akũrathime. Nĩakũhe 5,000 Hallelujah. Glory be to Jehovah. no ngĩ na kĩndũ gĩake arenda kũhe mũtumia ũyũ arĩ tũikũrũkĩra. Oka. Oka, rũgama haha. Ngakoi. Oka, Yuta. M-Pesa tũtiana Okai mwa mbeca ici. ũcio etagwo Anto. God, good, thank you. Ũcio. God bless you. Amen. Nyitaga thimũ gaka Wangui. Ĩra mũthuri ũcio ahone. Ũcio ũrakũhe mbia nĩ mũrwaru mwĩrĩ. Oh, Ngai akũhonie na kũruta ũrĩ mũrimũ-inĩ. Amen. Ngai akũrathime mũno. Sami. Okay, no ngorwo nĩ mũkwenda Francis. yakwa nĩ mũkũheo nĩ nduta. Ngai akũrathime. Ũcio Njoroge Ngai James. agwĩke wega. Njoroge James Ngai nĩakũhe. agũtongorie na agũtongie. Ngai aromũrathima. Kujeni. Oi, Ngai amwĩke wega. Ũromũtungatĩra. Ndamwĩrire mũgatuĩka Aromwĩkaga wega. maitho ma mũndũ ũtarĩ. Ũkanduta na Wangui. Nĩ inyuĩ maitho makwa. Nduta na Wangui ũkai. Wangui na nduta. Barikiwe sana. Oka. Barikiwe. Wakĩbathi Ngai akũrathime. Wangui na nduta. Mũtioke. Oka. Tahe namba yake. Oka. 0712 Uga namba yako kahora. 0712 Weka namba yake. 49 0712 49 49 59 59 05 05. 0712 0712 49 49 59 59 05. 05. Barikiwe sana, barikiwe sana. Yaro mradhi. Wewe nduta na wajok na Wangui. Wapi bagi yake? Asante kijana. Mungu akubariki. Na msipige simu yake ni kutuma. Hii ni bagi yake. Ni wewe bagi ni yako Wangui. Thank you William. Muradi momo no Ngai amwike wega. Pastor Beni uthereme. Amen. Kinya andu mamake. Hoera. Na ngoma conoke. Ici pesa ikiuhoera. Amen. Hoera. Andu magithii na mbere ukahoyagira. Shakara babushiri. Egwa. Amen. Ngai amwike wega na murathime. Amen. Musakara bashara. Amen. Hoyagira. Julia shaka. Barikiwe sana. Amen. Thank you. Wangari Mwangi. Thank you. Simu yake inasoma Wangari Mwangi. God bless you. Wangari God Mwangi. bless you. God bless you. Amen. God bless you. Aya. Amen. Huyo ni amuhe nwahe gathimo keru gaka. Huyu amempea simu, amesema ni mpya atumiange hii. Ke hiyo thimo waheo nginya thimu. Amen. Ikira habari ya leo. Bas. Asante. Mungu awabariki. Amen. Okaleu. Ile mundu ucio mutia muruta irima. Mumefurahia vile mmefanya?
Jipigieni makofi. Amen. Oka leo. Oka. Amen. Amen. Wabanis is a unique name. Wabanis. Wabanis. Wetona to igana. Twere tu. Banis ni muhikude na tucoco twere. Na ucio we Masai Mara wetagwo Kamau. University. Is your namesake. Oka leo. Amen. Oka. Ile ndo etirie machine. Etirie machine. Ikarira hau. Riu uraheirwo nginya giti iyo. Abisha. Abisha. Yeah. Iyo machine. Riu iyo ri. Iyo machine. Inde ndoge tugucokie wira. Hena nyamu ingi ndungu. Ici ni ndu. Ina indo nyingi mu. Ino nginya fiti ya iyo fiti. Riu no amemenya wahuti uguo. Mauthi githiru na mofegi. Mauthi githiru na mothe fegi. Uguo ni kwa kwanja rucio we no wacoka ki? Kuma rucio we no wacoka ki? Ate? Ciana ciake eta maribuko. Nyoka ndehera fulana. Ciana. Ciriko. Ndimatumira ndehe maribuko. Mufuto wakwa ni size 41. Na Riu ndi ndo amemenya machine. Praise the name of the Lord. Usipatie watu samaki, wafunze kufanya nini? Kutega, si ndio? Riu ici wenu wocio ciothe. Iyo, icio ithe ndo cio. Sense ya kunyita ki? Mauthi, tigo. ya gucucia burara nigetha ndikahe guko jana. Yani bituma haha ri. Ugacuia hau. One, ugacuia burara-ini. Nigetha igathie irituhite. Wacoka riu utumagira mwena uyu. Mwena uyu. Hau niho kohera kiu. Na kio giki ni kiongo. Bia mwenzako shukuru Mungu. Handu hinge. Na niko higwo. Ni ndioi. Handu hinge. Handu hinge. Niki ararega huma. No githe ndukumenya guthi uyu ni oi. Muhigurire. Amen. Hata nisipohubiri si ni injili ninafanya. Nyahingurwo. Bas, twara uria ithiaga. Iyo. Reke wikirirwo. Thondekerwo. Watu wanasaidianaga vile wameisomea, si ni ukweli? Amen. Hata tukichelewa kanisa sisi tuko sawa. Kanisa yenu iko wapi? Na mkitoka bypass mnaenda wapi? Yes, ni athie nyamu. Muliko ni muhoreru. Ini ma. Uguru ni gwetumaga. Naelewa. Mathe wa cai niki? Nikuge. Wewe no ngine wana kana umekore bara ni umenya niki ungika. Amen. Nikioherwo au maha no guthia thiete ki? Wira. Aya. Amen. Haya, sasa iende iwekwe, tukitoka ibada atamfungia. Si ni ukweli? Bas, ukamathiriu no akena ketukuhoe. Karo hau tukuhoe. Aje ni tumuombe. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa mutumia uyu.
uga mwathani we niwe mwene indo ciothe na uheaga mundu ni tondu wa kwenda. Tukara kurathimithia wira wa mutumia uyu tondu wa mucokerera moko-ini make. And because today is our recovery Sunday, she claimed her business back and now it is back. Twahoya Ngai urathime wira wa moko make. Ona mwana ucio aretungumania ni undu wake. Twahoya arikie cukuru na thayu. Riu Ngai murathime mutumia uyu. Tuika maitho make muonere kuraya. Kiria riragiria Ngai uromuhe. Guoko gwothe gutambũrũkĩtio ni undu wa mutumia uyu twakuneana moko-ini maku. Ngai rathima andu a JCM. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peleka mama mahali alikuwa ameketi. Munabarikishwa, simseme amen. Amen.